Thank you. Asante sana Fauro Waigajo. Ewe gai mahida amode. Rwimbo ruria rwatuhingurira ikereka riri ritu ria keri. Nima ati ndakuhoya mwathani udekere ndinyihitie ni udekagira. Nima gai we gai mahida mothe. Kuri na gikeno uri gai. Hindi ya maithori uri gai. Hindi ya guciarwo uri gai. Ona hindi ya kuhuruka, hindi ya gikuo uri o gai. Hindi ya utonga uri o gai. Hindi ya guthina uri o gai. Uri gai utacenjagia. Gai uturaga tene na tene. Na muthenya wa umuthi wihoke gai uyu. Ati ona riria wina cio mwihoke. Ona riria utari mwihoke. Mutie mahinde mothe tondu aturaga ari gai. Niwe wari kuo uria werire Ibrahimu akimwira nigukuhe ritwa rieru. Mwina mutumia waku nigumuhe maritwa meru. Nigumucenjeria muturire wanyu. Nigumutua ciumbe njeru. Na nima Ngai ucio nowe wikuo umuthi. Ona ni arakwariria rucini rwega agakwira nie no gucenjeria ritwa riaku. No guhe muturire mweru. Nie no guthume ukinye haria andu athi kana andu aria uikaranagia nao matangiciria no ukinye thiini wa ritwa riake. Amina. Uri Ngai mahinda mothe. Na reke turongorerie muno kumwihokaga mahinda-ini mothe. Reke twendage muno ari we atumurikagire njira citu na tawa wake uria utahuraga. Reke twirigagirire muno makiria kumwihokaga in all situations. Kwendaga kurugama na kiugo giake na kwenda kiugo giake thiini wa situation ciothe kana thiini wa maundu mothe. Uria ngihota gugututhurira githima weru-ini ari muoyo mothe. Ni arathimire mwana wa Hagari akimahe mai akimatuthurira githima weru-ini. Ona akio muthi ni warakuigwa taraiguire kiriro gia kahii gaka. Ona we rucini rwa umuthi araigwa kiriro giaku na arokuhumba na favor yake na riri wake urokoro igoro riaku. Thank you so much. Ni drona murata wi haha aranjira Wanjiru ni ndagwetha kuria Facebook na ni ndakuona. Thank you so much. Ni Inoro FM thaa 11 riu na ndagika 14. Good morning Leonard Kitungi, Martin Nyokt, ona ruga nduri na urue kore mwena wa Eldoret City, kuria na Ikuru Kambo Sami urajira ni warahukite na Ngai ni akurathimite na agagwika wega. Ni ndona ona Dennis Gishia ona akiruga we ni murathime kuria mwena wa Dubai. Shebo wa Mam Valentine we kore Nandi County. Bushi mwene kia mutugo Ngai agwike wega. Ona we Daktari Yusuf asanti sana. Richo Jega na familia yanyu, familia Jega wa Godhome kura Gatundu South, siku njema. Ngai arogwika wega murata wakwa wa kure wa 22989. Mama Jemo wa South Imenti Laikipia urajira we ni warahukite na nduri na uru wa mathina wa Jororoko munene mwa istima wa Thaita Kirugoya. Ona we good morning Baba Ben
Baba 10 we mwena wa Mushorwi kuria mushi wa Molo barikiwa sana gukumanyagi rushini rwega geithia muikari wa Nyakembi Elbagon ona emurata we haha Njoroge Mtetezi kuria kia mutugo Ngai aromuhe thayu murithi Shemagu ka digital wake amutwira Kirinyaga uwe na siku njema thengi muno Kanyi dansa rushini rwa kirathimo mwena uria wa Kariamu Gashara wa Kiraita na Jane Gashara Ngai aromuonekanira Umoja 3 Gairo tuko tunde sana 98.9 FM ucio ni Mika Muhoreri ndugitinde wega namba ya thimu Majiro namba ya thimu ni riko ni 0722207220 eni namba yakwa ya thimu ni 0722207220 namba wege ni 0735989989 no thaicire katabe tumanyithio mathaa thaa 11 ina ndagika 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Asante sana. Good morning Inoro. Ni kwega rucini ndire na uruwe mwega. Ocio iwa burendi wa kigogo-ini tetu nyere mwathani agocwo. Ameni na ndona homa ni hote bio. Mucukani ni muhote Ngai akeyonania. Ameni. No nginya tumugoce tondu riri. Yes. Ndeitari tumwiragwo tumurangiririe tondu tutikamuhe kamwe kerikana ri. Niguo. Na Ngai akurathime ni ciiko ciaku thuranire na ciugo cia mwathani. Amina. Na kuheage hinya na kuheage ugi ta Sulaimani ugatuheaga makiria reke ngwarahure WHS ndagitari muriithi wa Kang'ara ri hala Kirinyaga muthuri gwitwo ndagitari Kamau ari haria mwena wa Raveti na ngojiri wa generation manager ari hala Sikuta othe nginya Njogu na Maina wa Maguru ndimere atiriri Tamere wa Njohi moke wa Inoro-ini na mundu gwitwo Panuel wa Inaina na Jaribeba iro ni aratutongia koguo mbeca ni guku cikoragwo kuo ni wa kigogo-ini Rebecca cirwa Fwasto. Asante sana. Ni mareke turembeshe ni *272*1# gora kana ukoroki gira akwarembesha maisha na waigira kuria akwarembesha ngiri 10 ndina cio Jeff mbere ya thaa igiri cia rucini ena ciringi ngiri 100 iri bonus na ciringi ngiri 500 mbere ya thaa 4 cia rucini. Good morning Inoro. Wajiro. Kwega bio rucini. Ni ndire na kauru njitagwo Peter Githina na ndi ha country bus ii. Ni urokire fitaye? Wenda okire kwenja andu kama kawaida. Jara ore patron muriithi wa Kang'ara ari mwena wa Kirinyaga. Maina wa Maguru ari kuria Mwiki. Irago ava mkona jaba makumtana othe na mwarimu njagonire. Ndigetora Inoro-ini muci wotu bino tana. Asante sana. Ndugitinde wega. Gatho ni undu wawe 22989 SMS number. George Gishuru wa kura Kinyogoriri Muru. Good morning. Ona Ruth Jabi turi hamwe muno makiria. Deacon Kanyimweja kuria Facebook live. Ukagaithia Pastor Ben wa Happy Church Subukia. Bishop David Kimani Ebeneza Wedadora kwa mitambo. Bishop etagwatia Norman Young wa Githurai 45. Reverend Peter Maina Kagwe wikuria thuguma Ngai akurathime mwenore wawe buye ni ndiona tukirorerwo wega ni Simon Simba wa Maraka Mwagi David wa Zimmerman asante sana guku mushi wa Nairobi hare hetagwo Imara Daima onawe Charles Osoro ubarikiwe sana. Facebook live ni Inoro FM, YouTube live ni Inoro FM, SMS ni 22989. Good morning Inoro. Hello. Ni kwega rucini? Rafio. Wewe mwega? Mwega dena layo. Amen. Oni Elijah mutoli muno. Niguo Elijah. Reule. Yes. Mukera dakiara hoke. Yeye umege. Aidadi ogwetoja gwe rurugaire. Refaisi cia sura isako matokoletio ni de fathagia ri. Othe ndemerekera rumanya bona wotidio thayo na Ngai akomenyere. Ona endu kirathimwo muno reke twamukire ingi imwe nigetha twambe tuikirie tu hanini tunyitanire na Roda Suleiman mena Grace mukuhi na rwimbo mwene Duma. Good morning Inoro. Tio. Kwega vio.
Njĩtagwo Mũgwambinda Gacĩra gĩa Kinyona Mũgwambinda nĩ ũgũtwĩra atĩ ũmũthĩ wa kamano wa kĩrama-inĩ wa Magũna Paulo Ngũgĩ-rĩ Wanjoike makanika na Mũkrimba Mũrũngano Gĩtawa Gaceri-rĩ othe makĩarahũke. Thank you. Asante sana. Ona nikauga thank you. Thaa 11 na ndagĩka 20. Ona mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa mũrata ũyũ witũ Sister Jamuma akageithia patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSC OGW. Mapanga mipango ya huduma ine
Asanti sana mwene duma iyo ni murata wakwa maraguthugundira uru marakuvangira maundu moru duma-ini utiri undu mangihitha mwene duma. Blessed Caro Wajiko, Blessed Richie Spice kuma kuria Kibebe Mwea Kajeri na Mwagi asanti sana. James Michael asanti we mwena waka vati na Naomi Stano Tamere mwene dumeo ni murata waku Caro Wajiko gaithe karushini we kuria mwena wa Gathiga mere mwene dumeo ni murata waku na ni makuona kweri ni murata waku otoria muthamaki Nebukadinezari ni arikirie kuona akiona akimenya kweri mwene duma ino ni murata wa Shadrach, Meshach na Abednego. Nake nigetha arugame nawe ugifangirwo no andu magithugunda maundu nduma-ini ukifangirwo maundu no kienjerwo marima utuku nigetha gwakia ukigera njira iyo ucemanie na marima maya nigetha Ngai aguthikathikire marima maya akweherie njira ira ina marima akugererie njira ingi no nginya nawe urugame nake. No nginya urugame na witikio waku, no nginya witikio waku hari mwathani urugame ndukaucambicure na ki kana ki ta Shadrach, Meshach na Abednego matiacambicurire witikio wao ona merwo ni okay mutigugituria maru kuri na andu aingi itungigithie hara keheri-ini no mugiturie maru kuri andu matarakimwona matia compromise kana matia nyihanyihirie matia cambicurire witikio wao. Ona ithuĩ rucini rwa umuthi twaga gucambicura witikio witu, twaga gutukania witikio witu, ni tugukinya haria Ngai endaga tukinye na rugendo no nginyagia turirutoria thabari ino no tugutoria no tugukinyanira to ni tukuigua Ngai agitwira ni wakinya ni undu wa witikio waku ota Shadrach, Meshach na Abednego ni makinyire na magituika agutura ringi. Ona ithuĩ umuthi tutikuhia ni undu wa mwaki uyu uthugundirwo nduma-ini tutiguthira tondu mwene nduma ari muoyo no nginya tukorwo turi andu etikia na andu akurugama na andu agwitikia kiugo giake gutari guthangania na gutari gutukania. Naomi Stano, good morning. Thengiũ muno ni undu wa wewe kũrĩa Inooro FM Facebook alive. Ona murata ũngĩ witũ nake arakiuga mitambo-ini na SMS yake ni raginyira wega kũrĩa gwa 22989 we uranjira Wanjiru pesa iko wapi? Ngakwira pesa iko kwa Rembesha Maisha, bia shire kwa Rembesha Maisha. Kanatia Zabron Jogona ni ndageithika besha shire kuria gwitagwo Rembesha Maisha na bia ile shire kwa Rembesha Maisha jari horo wa thereruka na jari horo wa hagaria gimenyaga ona thiririka kwi besha shwa kwina bia urikenda gukuririkania ni ati thimu yaku noyo ukuvatara na ukorwo wina miaka 18 guthie na iguru. Uhihinya *272*1# uhure uria uhuraga thimu kana uria uhuraga namba jero thiini wa thimu yaku. Warike kuhihinya *272*1# hari prompt iroka thimu-ini yaku irakwira wikire M-Pesa pin na wekira ciringi 100 cikauma kuria mwena wa M-Pesa yaku cikaingira kwa Rembesha cigakurugamirira na cigakwariria kuria kwa Rembesha ukaingira thiini wa draw ya ciringi 10,000 ukaingira thiini wa draw ya ciringi 100 mbere ya thaa 2 cia rucini ukaingira thiini wa draw ya
ciringi 500 mbere ya thaa 4 cia rucini. Muthikiriria wakwa ri ni tukugeria tuone kana ni umuthi tugutwika hotani. Kajira ini na nigagikwira karibu sana ugitwika muhotani kwa Rembesha. Reke tuguthakariria muturire waku, reke tugwikire smile na muthenya waku wambiririe na kiye iguru muno. Utire mundu ugithura kwambiriria muthenya wake na ciringi 10,000 thiini wa thimu yake. Ira turai na muhotani witu gwitwa William, umuthi ndiwika ni mutumia tugukorwo turi nake, na undu njui ni ati ni muhotani wa *272*1# gukorwo ndina Rembesha maisha ugathaka na wigiririki tondu ciothi no cigukuire meciria na Rembesha maisha ni ihotukia ni gathurimwo ni BCLB license number 199. Thaa 11 riu ina nuthu thaa 10:30 twabe tuikirie tu hanini ni tugucokereria na guku ni mucii wa Inoro FM. Tabarira ni Thereruka Tuesday. Ni getwo Wanjiru wa Fausto na good morning. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nikuo mucie. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nikuo mucie. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Inoro FM, shesheni hakuhe. Thank you, God.
nĩ thengio Ngai wanahonia mĩrimũ rĩrĩa ndwarĩte wananyitĩrĩra Ngai thĩinĩ wa maũndũ maingĩ mũno nĩ ũhete gĩa kũrĩa nĩ ũhete gĩa kũnyua nĩ ũhete ha kwĩigĩrĩra nĩ ũhete gĩa kwĩhumba nĩ thengio Ngai nĩ thengio mwathani nĩ ũndũ wa mũrata gwĩtwo Paul Kamau nĩ ũndũ wa Honorable Chege Ng'ang'a wa kũrĩa Gĩthũngũri nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa Samuel Mathenge agĩtwĩrorera kũrĩa Umoja nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Thĩuri wa Engineer mũkera wa kĩhoto kuma kũrĩa Akabathi asanti sana nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa Reverend Njoroge Gwanderu wa People's House of Worship Kagio rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo etagwo atia mũrata ũyũ Dr. Kamau wa kũrĩa mũciĩ wa Lanet asanti sana thengio nĩ ũndũ wa mũkera wa kĩhoto kuma kũrĩa Kabathi nĩ tũkũmuonete kũrĩa gwa 22989 William Kabugi wa Kanjũri kuma Karatina Roger Wanyama wa Karatina onawe Fathi Kĩmende mũikari wa mũciĩ ũcio nĩ thengio Ngai atongoretio nĩ Charles Samaji nĩ thengio mwathani nĩ ũndũ wa Tony wa Tuktuk wa Karatina ona mũrata witũ Patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'araite COGW nĩ thengio Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũrata wĩ haha wĩtagwo atia etagwo JM Menge nĩ thengio mwathani ona Peter Gacau arĩ kũrĩa mwena wa Seattle USA nĩ thengio Ngai muonekanire maũndũ-inĩ make mothe ona mũthikĩrĩria ũrĩa ũratũthikĩrĩria rũcinĩ rwega Ngai muonekanire Ngai mũhe kũhota kũiganĩra Ngai mũhe kũhota kuona na gũtaũkwo wega nĩ mawiko maku Kĩmotho Lefty asanti sana good morning tũrahoya thayũ wa Ngai ũtwarane na ithuĩ tũrahoya thayũ wa Ngai ũtuĩke wa gũtũigana ona mũrata witũ agwĩtwo Gama Obiroi asanti sana ukiuga ndũkĩrĩ na ũru Shosho wa Limuru asanti sana Lucy Watwana nĩ thengio Ngai thinacara yatigaria ndagĩka 22 Asante sana na nije mũthikĩrĩria witũ makĩria ũrĩa twĩroragĩra kũrĩa YouTube live na kũrĩa gwĩtagwo Facebook live nĩ arigirwo tarũ mũthenya wa ira arigwo mũthenya wa ũmũthĩ twacererwo atĩa tumako ciro agandũ kwendwo koraga ũguo ma nĩ mwega mũno ndukwenda kũra ndũkũbatara ũrage ũguo ma nĩndacokereria nakorwo nĩ ũkũra ũgatiga wa tũdesignatira gĩta wararĩ kuo mathaa-inĩ maya gĩta wa Meloni na ngondo nĩ mathaa macio mangĩ gũikaire atĩa thutha ũyũ nĩ kwega gũtirĩ na ũru nacio tondũ wĩ mwena ũcio wa digital mwena ũcio wa gũkorwo ũgĩtwĩkĩra mĩena ĩrĩa ya mitandao he kaũndũ nyonaga na he kaũndũ nyonaga ngondo nĩ agĩka ũtũkire ũguo tũrĩ erĩ ndamũthikia nginya tondũ nĩ gegũtake time thaa ici rĩ reke ngagĩka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũthenya ũcio ũngĩ tondũ nĩ gekũnindĩrĩrĩ kũ-balance tũgaka balance mũthenya ũcio ũngĩ ũhoro waku ndirĩ na ũru ndona tukahũanga nĩ wabanga nĩkarabatara balancing no kũrĩ ũrĩa tũngĩka tondũ ta rĩu wakarĩndĩ rĩ ndakorwo wiki nkona kaonoria na kamonde rĩu kamonde raiko harĩa hathiaga atĩa ona kana rĩrĩa twĩna wakarurarĩ ona hagĩthiĩ atĩa reke ngeri kũhathondeka kidogo nyone kana nĩ hekũingĩrana nĩguo tondũ ndiramenya he ũndũ Shirũ ũngĩtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ he ũndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku ũngĩarĩria mũthikĩrĩria witũ na mũthikĩrĩria witũ aigue ngoro yake ĩgĩcanjamũka na nĩgacokia ngatho nĩ ũndũ wa mwathani gũtwe mũthenya wa ũmũthĩ na gũtwarahũra na gũtũgũthagũtha na gũtũkanĩria mĩrimũ na mogwati marĩa mothe mokaga mathaa-inĩ ma ũtukũ na ngaigua ndĩna ngatho nyingĩ tondũ ti kawaida na ti kwagĩrĩra nĩ tha ciake rĩu Shirũ nĩ hoka ũrĩa ũkwendaga haya rĩu thĩinĩ wa itũra rĩna-rĩ itegũtinda ngĩgweta nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte rĩ nĩ kwarĩ na mũrĩmi wetagwo Thamweri
gwetagwo gwa Thamweri na Thamweri ina mugunda munene muno na nĩ arimaga na tondũ ndangĩhotire kũruta wĩra ũcio wothe ikari nĩ andĩkĩte andũ a wĩra kwarĩ kwa ngũkũ nĩ kwarĩ kwa ng'ombe kwa mbũri na nginya kwa ngũrwe rĩu arĩ na andũ matiganĩte no nĩ harĩ na mũndũ ũmwe wa mwanya wetagwo Martin. Martin nĩ ehokeirwo mũno wĩra kũu tondũ nĩ onekaga akĩruta wega makĩria gũkĩra andũ arĩa angĩ o ta ũrĩa handũ hothe hatagaga mũndũ ũmwe wĩhokeirwo kaũndũ rĩu ta ũkũrĩ ona kwa mũhiano kũ Jeff angĩrora rĩ ndangĩaga ona atarĩ kuo nĩ amenyaga ona itarĩ kuo wĩra no mwaka ũrutwo tondũ ng'anie kuo rĩu ona Thamweri nĩ amenyaga atĩrĩrĩ ona itarĩ kuo ndĩ mĩhang'o-inĩ yakwa Martin nĩ ekũruta wĩra mathabu mothe nĩ mekũiganana na ngĩcoka ngũkora maũndũ mothe me mega rĩu Martin rĩ nĩ akĩhokeirwo wĩra wothe na agĩthiĩ na mbere kũruta na agĩkinya handũ akĩmenya nĩ itarĩ kuo kũu wĩra ndũngĩrutwo akĩanjia kũgĩa mwĩtĩo akĩanjia kwĩyona akĩanjia kwĩyambararia rĩmwe nginya agatĩraga wĩra mũnene ahũra thimũ akaga kuoya no na nĩ ehokeirwo wĩra mũnene mũno no rĩu nĩ ũndũ wa mwĩtĩo wake rĩ akĩanjia matharau akĩanjia gũtĩra kwaga kuoya thimũ kwaga kũneana mathabu ma wiki yothe tondũ mathabu rĩu akĩneanaga o mũico wa kiumia aneanaga mũthenya wa Sunday kana Saturday mathabu rĩu makuma Monday makwa ngũkũ makira ma department ciothe cia kũu ũrĩmi-inĩ rĩu hena nĩ hakinyire handũ mũnene wake akĩona atĩrĩrĩ tũtigũthiĩ ũũ onokorwo mũndũ nĩ arutaga wĩra mwega wĩra wakwa nĩ ũkũgũa na gũtirĩ mũndũ anjagĩrĩria biacara akenda igwe kana akenda igathinĩkana yage kũmũhe baida rĩu Martin nĩ akĩagire wĩra nĩ akĩambire kũheo kĩrĩa warning akĩrwo rĩu rĩ tũtirathiĩ wega cenjeria hana na hana Martin ndaiguire agĩthiĩ na mbere na gwĩtĩya kiburi gĩkĩingĩha mũno makĩria rĩu rĩ mũnene wake nĩ akĩrakarire mũndũ gwĩtwo Thamweri na akiuga nĩ ekũmũbuta ũhoro wakwa wĩ haha hihi wĩhokeirwo ũndũ ũrĩkũ tokorwo rĩngĩ wĩ ndagĩtarĩ wĩhokeirwo kũroraga twana hihi nĩ ũtũroraga wega nĩ ũkinyaga mathaa marĩa magĩrĩire hihi ũthiaga kũnegenia atumia kũu na twana twao ũkĩmeraga matireciria matirarora twana wega handũ ha ũmonie ũrĩa mabatiĩ gwĩka hihi tokorwo wĩhokeirwo wĩra handũ kambuni ĩna nĩ ũrutaga wĩra ũrĩa gũbatiĩ nĩ kaũndũ karĩkũ kau wĩhokeirwo tokorwo na wĩhokeirwo kamukawa kau ũguo kabanda kau kĩ hau ũguo ũthiĩ ũkarore nĩ ũkaroraga ũrĩa kwagĩrĩire ĩgĩ kioski kĩu wĩ mũndũ ũyũ wĩkĩte atĩ kioski ĩyo wĩhokeirwo hihi nĩ ũroraga ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tũgerie kũmenyerera twĩhokeirwo nĩ ũndũ wa rũciũ rwega atĩ kwĩ handũ mũndũ akinyaga akona wĩra ũyũ rĩ itarĩ kuo rĩ ndũngĩrũgama ndũngĩrutĩka ndatĩra kambuni ĩyo nĩ yathira itarĩ kuo mũkawa ũcio ndũngĩthiĩ na mbere cukuru ĩyo ndĩngĩthomwo ciana itingĩgĩa rĩngĩ itagũthomithia mathabu ciana itingĩgĩa itagũthomithia physics nĩguo citingĩhetũka kũu ũkareka ũndũ ũcio ũingĩre thĩinĩ waku ũgetũgagĩria nĩguo ũkaga kũririkana nĩ tha hau ũrĩ na twĩragwo atĩrĩrĩ Shiro there is always someone better than you na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga mũndũ waririkana ũguo ũkenyihia nĩguo na ti kuga tondũ Shiro wĩ hau ũguo ũrĩ atĩ nĩ ũrĩa Shiro ũkoretwo wĩ mwega nĩ tha tũiguĩrĩirwo ona nginya gũkorwo twĩ muoyo ũmũthĩ no tha cia Ngai nĩguo koguo reke tũtuĩke andũ a kwĩhokerwo Ngai atũhe harĩa tũgũtungata tũgatungata na kwĩnyihia tũgatungata na ũma nĩguo na kwanja ũma nĩguo nginya rĩmwe twagĩte nĩguo Ngai atũteithie mũno thank you so much Shiro na ndũkĩririkanie mũthikĩrĩria witũ kũrĩa ahotaga gũkorwo agĩtwĩrorera mũthikĩrĩria witũ Inooro FM nĩ tũkwendete mũno na tũracokia ngatho nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera ona gũtũthikĩrĩria na gũtũrũmĩrĩra kũrĩa mwena wa Facebook twĩtagwo Inooro FM Instagram twĩtagwo Inooro_official okorwo nĩ TikTok twĩtagwo @Inooro FM X kana Twitter yoĩkaine ta Twitter nĩ @Inooro KE YouTube twĩkwo Inooro FM tũrũmĩrĩre itu na mwĩtĩkĩre gũsubscribe gũtũfollow na kũlike asante Ngai akũrathime Shiro na welcome back thank you tũrute wĩra kũruta kana atĩa nĩguo asante ndũmĩrĩri njega hau mũthikĩrĩria witũ yatũkinyithia rĩu thinacara yatigaria o ndagĩka 15 tu
Twabe tumenyithio mathaa na wona twacokereria nyamukira thimu yaku twacokereria twaririe muhotani witu wa ciringi 10,000 ni gukorwo gietha muhotani ni gukorwo draw muhotani wa ciringi 10,000 kahinda gatari haraya tugikumenyithia mathaa hihinya *272 *1# hihinya *272 ciringi 10,000 kunegererie nigetha Jeff nake aingira akunegererie ciringi 100 mbere ya thaa 2 cia rucini ciringi 500 ndagika 5 theinie citane handa wega akorwo agikuhurira ni undu wa uhotani wa ciringi 500. mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Asante murata wetagwo Alex Muremi coaches wa kũrĩa Kirinyaga County harĩa Barisho Town ndukigeithike githiji wa thumani wa shehe mathira rucini rwega David Daniel Jaguti sana wa Shira John we Kirinyaga Kagumo urauga nduri na oru thegi muno kuma kũrĩa mwisho wa reri mwena wa Nanyuki etagwo Patrick Mwangi onaye mushirika Penta we Jafine turi hamwe muno rucini twashoi wa Margiti Paradox we Kimilili asante sana gaini mwega mahinda mari mothe getikania nawe Fauru kama ritwa ria mwathani rogocwo onawe murata witu githiji wa thumani we kora YouTube live Zabron Ajogona we YouTube live onawe murata witu ogwetwo etagwati murata etagwo derefathagia wake enjoy top mushufi Kariuki wa gathambi kuma Kirinyaga onaye jabo wa makutano Goge K wake Higo Mattress asante sana mudwenda kukuhe wajiro wagosho sadaka thank you muno mwarimu jago ni ndageithika tumukumia Yesu Kristo. Reverend Deacon John Masharia Mugabi wa AIPCA Menyerele Shau onaye ni uragocwa ritwa ria Ngai ukamucokeria ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi Mukristo original wa Subukia siku njema Etukwota kwaraniria. Hello. Good morning. Good morning too. Wakinya turi moro. Akara beni yedu goko turi moro. Yes. Eure kejara hore muhujia nyendete muno Etagwo Bishop Mwane mureidi wa Mwaneki. Yes. Ewa isi kore aturi. Yes. Ewa weto muhia wa iria. Akora mirimo mitatu murimu wa gatatu. Ana mwa mukugo de magena muthenya mwega na Pastor Francis Ndirago akira ngine beni yedu kuma turi moro. Asante sana Ben tida wega. Twina murata ungi haha etagwo etagwatia Violet arauga gai ni mwega hindi ciothe githiji wa thumani ni WhatsApp number ya 0722200720 ugitutumira ndumiriri nguhe Ben Thuo kuma kũrĩa mwena wa Mwea onaye Humphrey we kũrĩa mwena wa Mugoiri harĩa Githurai twina Wetsa Charles Jonjo Anthony Murieki wa Gathigia ndukigeithike Ngai arokũrathima rucini rwega Pastor Akaguema wa Korea Deliverance Church mwena wa Rwanyabo mwathani akurathime. Good morning Bushi wake Mutugo team teacher Jim ugatimo wa Nat official kuma kũrĩa mwena wa Mwea nindakuona onawe murata wakwa witagwo Joshua wa Githumu Ngai akurathimire Tuesday yako mwiruri Julius wa Githurai 45 Progressive tuko ndani sana na ni ndumiriri iria tumite na njira ya WhatsApp ndirathoma Pastor Isaac Mwangi Mwaragu wa KAG Tayali Molo onaye murata witu ni ugutumite ndumiriri ethaa 10 ina ndagika 4 etagwo Mukurino wa Bobo kuma kũrĩa Kĩbathithi mwena wa Kaga ndukigeithike no gitinde wega mwena Samuel Maina Mataiga ona Dedan wa Mukungi wa Kinangofu kũrĩa Nyandarua County. Thank you so much murata witu we haha arakĩnjiranie wanjirudie na uru ninyonete wega wa Ngai ninyonete Ngai ari mwena wakwa etagwo Karo wa Juja onawe murata witu Ngai arokũrathima aba Makaro wa Juja akeda sante dugitide thayo Anthony Muriuki wa Gathigia murata witu ungi haha etagwo atia etagwo Benjamin Mwangi ona kiarauga kũrĩa mwena wa Mwea matikire na uru. Good morning Inoro. Kwega vio rucini. Yes. Akejera hore mudo gwetwa Jabo wa Makutano mudo gwetwa Akiru wa Murera ari
na brother yakwa kuria Mombasa Baburi ri agirie kugeithia muno ria tukwarani na ndiarete show yaku muno ndageithika uitidega my sister ona etinda thayo thengi ni gutuhurira thimo asante sana. Ni drona 22989 murata wi haha arajirani wa Njiro ni njarahukire wega ni gucokeria Ngai ngatho etagwo Mutheki Kianjata onawe Simon Maina baba koi wa Gatito Nyiregeithika Mwaginda wa Wasubukia na Waithaka chairman boda boda Ndonyo Njeru Geithika Githaiga washira wi kuria mwena wa Thome Mwea ritwa ria Mwathani rirogocwo Ngai arokuonekanira na urotinda thayo. Murata wi haha karibu sana Samikei. Ni ndagika imwe tu tugitiriha ithuĩ tutikũriganĩrwo nĩ wega wa Ngai nĩtũhoire akorwo arĩ Alpha akorwo arĩ Omega thereruka Tuesday na nĩ ma Ngai nĩ akorwo arĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro gitũ kĩega ndatuire tana waerikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikathũria Ngai ũrokagĩra ndicaite natĩa usoka watirikanire kugane wega Emmanueli wa Ngai neudirikanire nikio nindacoka kugane wega mathaithana maria ndanathaithana ongienda unyonie kimenyithia giaku wendo uri waroria uthio na kungi uguo ndianatuika kiriga hariwe igiriganiro usoka adirikanire kugane wega Emmanueli wa Ngai neudirikanire nikio nindacoka kugane wega kuhudhio kuingi na tuike peru kanuni gapenina na ndiri ndanoga ni gukumatha na Jehova tire ukidirikana igiriganiro. Thank you so much. Ndigeriganirwo gucoka haha kuga ni wega. Asante sana Samikei. Dinashara ya tigaria ndagika mugwanja tu ndina muhotani wakwa ndina muhotani wetwa Stephen na baya Stephen erekete na 44. Good morning. Morning to Morning you. morning Stephen. Morning to you. Diraria na Stephen. Ndigakorwo ndahura na beri etario. Okay, na beno ya Stephen. Daheo ni mashini yakwa ya rembesha maisha. Na niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Fausto tũrathereruka wega twĩ hakuhĩ gũtirihia tabarĩra itũ nĩgetha nake Jeff Kuria agĩũke na nĩ ngwĩrĩte mũthikĩrĩria no nginya njethe mũhotani wa ciringi 10,000 na ndiakĩmuona nĩ ũkũingĩrĩte wĩtagwo Stephen ũ Stephen Ndirango tokorwo yeah? We mwena ũrĩkũ? Uthaya. Na rĩu Stephen rĩ ũngĩrora thimũ-inĩ yaku rĩ hena M-Pesa message ya kuma kwa Rembesha ũrĩ mũhotani witũ. Congratulations. Na ũkũgeithania kũ? Asante. Congratulations Stephen. Now all the best. Thank you. And wageithio ni Jeff Kuria. Okay, ndamugeithia muno. Ndageithika muno Stephen kwerwo atia? Ndina uru no ukirire. Ni asante tida wega. Thank you. Stephen ni iruka na 10,000. Nĩ tondũ wa Haria Mbesha. Nĩ waririkania andũ atĩ twĩna 100 na 2,500.
uthie haria ha kuhura thimu yes uhinye star 272 star 1 hash uthie haria tari kuhura urahura thimu wekira pini ri yes umuthe twina 100 na ciringi 500 ithare ya 3 na ndagika 55 karibu Jeff. Asante sana kwa wakirwo atia gutiri na uru aumite Thika ona wa Thika riu ira ri ndirahenire 5 na Nyandarua na 100 Nyandarua. Wow, imagine muthuri na mutumia ate Margaret yes na mundu ngi etagwo John 5 ni ma John 100 ni mutumia etagwo Margaret. Congratulations. Nyandarua county umuthi ri makibange onaguo ma na gutire county citangithie acha ira marari andu Nyandarua marite mbeca icio makaigua wega kime kiu kigine twathire Nyandarua tugithie Githunguri tugithia Ngoguo oguo mere magibange ni star 272 star 1 hash uthie haria ha kuhura wekira pin ni waingira wakiro atia riu gutire na uru Jeff ndi na kiha tondu wa riri wa mitino ya barabara ni ingihite muno ni acokire muno na ndiramenya ura tugwika ni matatu ni ngari cia andu kiumbe ni nduthi ni kila kitu nginya cia riera-ini riu ri gutirathie wega ngai atuiguire tha muno na ithuĩ turerwo atiriri ni ithuĩ turanyita itemi nene muno hari kana ithuĩ turacungiriria mitino ino ya barabara gukorwo ikiingia koguo tukorwo na uigĩrĩrĩki barabara inde citu mundu agitwarithia ngari na kira kirehete githina ni thimu twaraga ngari twi thimu-ini very unfortunate na gutwara on road with vehicles na kwaga kurumirira mawatho ma barabara na kwaga kwimenyerera na kwaga riri gutiana barabara turita na kihariro gutire urenda riri kuhana ta kigwa gwa barabara-ini tuge na uigĩrĩrĩki tida wega thengi muno Jeff ndigukoretwo ndathoma he tu ndagika imwe thengi muno patron muriithi wa Kang'ara HCOGW kiugo kuma thimo 3 muhari wa 3 utugi na uhoro wa mari ndukanareke iguthame cioherere ngingo ciandike kihengere-ini giaku kia ngoro amina. Tutago Wanjiru wa Fausto na karibu sana Hagaria na Jeff